Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi ni mahinda mangi mega maria turacemania nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye ni mariko matinda makihanika icigo itiganite cia bururi. Ni mwihoko wakwa ni watinda thayu. Reke tuone mamwe ma maria tukuhariririe. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. He has already called, is preparing to call a strike for all county workers. Magavana kuruta mukana wa guthanira kwa mihango ya thirikari cia county ciothe 47 agikorwo kigina kiria kigayagirwo thirikari cia matura ni gikurengwo na ciringi bilioni 20. Promotion on merit of 1,957 police officers. Makiria ma maabitha 150 aikiro itiganite cia borithi kuongererwo mishara na gatagati ga ciringi 4,000 na ciringi 21 guku na maabitha 2,000 makihambio ngathi. Maraka magacie methiguiti handu ha guturagira hindi wengi maturaire heire hitinguo maturaga niyo moraga rira mutumia Nyasafa. Aikari aitura ria Juja county-ini ya Kiambu aria mauma na marakara kururungana na kuhinga barabara nene ya Thika Superhighway thutha wa kamwana ka miaka na kuragwo ni hiti itura-ini ria Nyasafa. Solidarity forever. Na ciama cia kurugamirira aruti wira sekta-ini ya ugima wa mwiri kuruta mukana wa thikũ 14 wa gutabania mugomo angikorwo matigukorwo marihitwo mathire ma mishara yao. Origi ngakunyito geni na gitio kinene njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Wamusha. Na tukiambirenia ati kanju ya magavana ni irutite mukana wa mihango gutharara county-ini ciothe 47 kungikinyanira thirikari cia county ni ikurengwo muigana wa ciringi bilioni 20 toria ministry ya kigina yendekithitie. Kuringana na magavana hakuhi county ciothe ni irikitie kuheo notithi cia migomo ni aruti wira a sekta itiganite kuna thirikari ici itire na mbeca cia kuriha mishara ya mieri 3 iria thirikari nene tarekereirie kigina kuri thirikari cia county. Mwandiki witu Bataru wa Mwangi ni uratwambiriria na ripoti ino. Thutha wa thirikari nene kuhitukira ministry ya kigina kwendekithia kurengwo gwa kigina hari honge itiganite county ciothe 47 ni imwe cia kuria kigina kiendekithitio kurengwo ha ciringi bilioni 20 ikiendekithio gucerehurirwo county ici. Thank you very much, Chair. Ni undu uria wabururite marakara ma magavana na njira nene umuthi magavana 20 magikinya mbere ya kamiti ya Senate igie kigina niguo kuonania mathuguta mao riu magitariria ati undu ungikinyanirio mihango mingi ya county gutigwe rugamite ceni. Kanju ya magavana itongoretio ni munini wa muikariri giti Gavana Ahmed Abdullahi yaiteka kuga ati ikinyariri ni mugaro na watho wa ugania wa kigina riu county igetetera kumana na murigo wa marihi matiganite marĩa ibataire kuriha kwa muhiano igoti ria nyumba marihi mongerere ma NSSF gatagata-ini ka marihi mangi maria mathiete meongereire. Housing levy deductions 4 billion shillings. Enhanced contributions to NSSF. This is as a result of legislative changes at the national level. There is a misconceived notion that has always been there that equitable share is the national government giving counties part of their money. Kuringana na magavana aya kwa ihinda riri hakuhi county ciothe ni ciamukirite notithi cia migomo kuma kuri ikundi itiganite cia aruti a wira na gucerehurwo gwa kigina giki ni kionereria kiega kia ati mihango mingi ya county no igutharara undu uyu wakinyanira. The national government has increased salaries. Robert Dubai is waiting for me. We have an appointment because he has already called, is preparing to call a strike for all county workers. We have already, and I'm sure the Senate is aware because you were invited here, signed return to work formulas with doctors, with clinical officers and nurses. Those return to work formulas have components for increase of salaries, hiring of extra personnel,
Statutory deductions have already been mentioned. Ningĩ magavana nĩ mamenereirie thirikari nene makiuge tũrĩte matuĩte njara rũhĩ kwa ihinda iraya ikĩenda mathaithanage mahinda mothe nĩguo maheo kĩgĩna kĩao thengia mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ gũkorwo tarĩirio wega gatiba-inĩ. In health and all other matters, the staff, promotions and allowances, there are strikes all over. I'm only emphasizing the importance of the Senate stamping the authority to have this money going back to the counties. We may need to ask ourselves whether we need to go back to the Kenyans who passed the constitution and allow the executive to annex the counties and we go home. Because we cannot keep on operating on a mode of begging what is rightfully ours. Thina ũngĩ mũnene ũrĩa ũkirie gũthararia kaunti nĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩkinyagĩra kaunti kuma kũrĩ thirikari nene. Ũmũthĩ kaunti igĩthiĩ mĩeri 3 hatarĩ kwamũkĩra kĩgĩna o gĩothe. Rĩu amwe aruti a wĩra magĩthiĩ mĩeri 3 matakwamũkĩra mĩcara yao. Unless we are saying that the man who stood in Kasarani and defended the constitution is not going to defend it, then we have a problem. Mbere ya kamĩtĩ ĩno, kamĩtĩ ya ũgayania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ CRA nĩ inyitanĩire na kaunti kũregana na kũrengwo gwa kĩgĩna gĩkĩ. Rĩu CRA kiuga gũtirĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũrenga mbeca ici kuma kũrĩ kaunti. And there is no justification to reduce the county allocation. The proposed reduction in the county allocation in the Division of Revenue Amendment Bill 2024 would negatively affect the capacity of the county governments to provide services to the citizens given the timelines in the budget calendar. Harĩ Kameme TV rĩtwa nĩ Bataro wa Mwangi. Na tukĩgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ mĩcara ya makĩria ma maabitha a borithi 150 a ikĩro itiganĩte cia borithi nĩ yambatĩrĩtio na gatagatĩ ga ciringi 4,000 nginyagia ciringi 21,000. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũruti wĩra wa borithi Eliud Kĩnuthia akiuga mũborithi wa gĩkĩro gĩa thĩ rĩu arĩa mũkagĩra ciringi kana mũcara wa ciringi 25,645 na mũthigari wa gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria arĩa mũkagĩra ciringi 4,365 oro mweri. Igũrũ rĩa kuongererwo mĩcara ĩno makĩria ma maabitha 2,000 nĩ mahambatĩrĩtio ngathĩ rungu rwa mũbango ũyũ wothe ũrĩa ũhũthĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 3.5 tũrĩa gĩtagwo Wanjikũ aratarĩria. Rĩu mĩhuko ya makĩria ma maabitha 150 a borithi guothe bũrũri-inĩ nĩ imbaimbĩte. Ũũ nĩ thutha wao kuongererwo mĩcara na angĩ kwambatĩrio ngathĩ nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre na mĩrutĩre yao ya wĩra. The National Police Service Commission ĩno yanĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũruti wĩra wa maabitha a borithi Eliud Kĩnuthia. Kwa hii kazi ya polisi tunasemaga mbuzi hula kulingana na urefu wa kamba yake. Akiuga mũborithi ũrĩa ũrandĩkwo wĩra ngathĩ-inĩ ya constable mũcara wake ũrongererwo na ciringi 4,000. Commission has reviewed and increased the salary of police constable from a basic salary per month at entry. At entry we mean a fresh constable who have just left college. From Kenya shilling 21,645 to 25,645. Gũkũ arĩa maikarĩte wĩra-inĩ mĩaka makĩria ya 20 ngathĩ-inĩ ĩno makĩamũkĩra gatagatĩ ga ciringi 50,000 na ciringi 69,000. Longest serving police constable will earn a minimum monthly gross salary. This is gross including all allowances of Kenya shilling 50,145 up to a maximum of Kenya shilling 69,640. Kĩnuthia oigĩte maabitha a gĩkĩro gĩa Senior Assistant Inspector General marongererwo mũcara na ciringi 21,000. Gũkũ arĩa maikarĩte makĩria ma mĩaka 20 ngathĩ-inĩ ĩno makĩamũkĩra mũcara gatagatĩ ga ciringi 310 na ciringi 409. The commission has increased the salary of a Senior Assistant Inspector General from a monthly basic salary at entry of that rank from Kenya shilling 200,899 to Kenya shilling 221,915. Tiga kuongererwo mĩcara gĩcunjĩ kĩnene kĩa maabitha a ũgitĩri nĩ kĩambatĩrĩtio ngathĩ makĩria arĩa maikarĩte ngathĩ-inĩ ya constable makĩria ma mĩaka 30 na marorete kũhurũka wĩra. During
a full commission meeting held on that September 2024. The commission received and determined and approved promotion on merit of 1,957 police officers. Ihinda-inĩ rĩu maabitha 186 ngathĩ-inĩ ya Chief Inspector onao nĩ mekwambatĩrio ngathĩ thutha wa gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ĩno. Angĩ makĩambatĩrio ngathĩ nĩ Chief Inspector 31, Inspector 88, Senior Sergeant 24, Sergeant 98, Corporal 319 na Police Constable 629. The commission will be conducting the promotion interviews in this month of September, and the successful candidate will be promoted to the rank of ASP and begin their entry rank as gazetted officers. Rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ neanĩte marĩtwa ma arĩa yendekithĩte kwambatĩrio ngathĩ kũrĩ mũnene wa ihinda wa borithi Gilbert Musengeri nĩguo ũndũ ũyũ ũkinyanĩrio, na oho makĩmũria atige kwambatĩria ngathĩ maabitha angĩ nginyagia rĩrĩa mũnene mwerũ wa borithi akanĩrĩrwo. If we reorganize the entire command and then you'll not be the one using that command, then what happened to the one who comes after you? Nĩ rwĩmbo rũthaka matũ-inĩ ma makiri ma maabitha a borithi thutha wa kuongererwo mũcara na kwambatĩrio ngathĩ arĩ njĩra ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ kũgĩire na gĩcanjama igoti-inĩ inene rĩa Milimani rĩrĩa rũĩrĩria ihoto cia ũmũndũ ma kũhinyagĩrĩria mũcirithania Lawrence Mugambi gwathana mũnene wa borithi wa ihinda Gilbert Musengeli aikio ngono nĩ ũndũ wa andũ arĩa mataramenyekana kũrĩa marĩ thutha wa kũnyitwo mĩgwate. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ na wa memba a bunge la wananchi maugĩte magwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra ihoto cia andũ aya arĩa manyitirwo mĩgwate hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ nĩ ciakinyanĩra. Kimani wa Ngũnjiri nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Mbica cia gĩcanjama gĩkĩ nĩ ciarũĩrĩria ihoto cia ũmũndũ arĩa magwĩkinyĩte igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi. Na magũtanyĩte atĩ mũnene wa borithi wa ihinda Gilbert Musengeli nĩ angĩkinyirie mbere ya mũcirithania Lawrence Mugambi gũtarĩria wĩgiĩ andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate na matiramenyekana kũrĩa marĩ, na rĩrĩa Musengeli aregire gwĩkinyia, arũĩrĩria aya mambĩrĩria kũhinyĩrĩria atĩ nĩ nginyagia Mugambi angĩtuithania Musengeli aikio ngono. Gĩcanjama gĩkĩ kĩhanĩkire rĩrĩa Mugambi akwandĩkaga itua rĩrĩa angĩheanire thutha wa Musengeli gũkorwo atĩrĩte igoti-inĩ maita mana kĩrũmanĩrĩrio. Ũmũthĩ mawakiri yake makiuga atĩ ndangĩonekanire kuona uma mwena wa gĩcũa-inĩ mĩhang'o ya kĩwĩra, no ningĩ nĩ agwĩtĩkĩrĩte atĩ igoti rĩtabanie gĩikaro na njĩra ya kĩmĩtambo nĩguo akuruhanio. There is a not valid order of the court which the acting inspector general is very much willing to comply with. But those logistics make it not easy. Cira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mawakiri LSK, Musengeli arabatarania gũtarĩria igoti wĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate kwa Bob Njagi, Jamil na Ashley Longton ciumia igĩrĩ thiru. Riboti cikiuga atĩ atatũ aya manyitirwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine arĩa maugire atĩ nĩ maabitha a thirikari. Atatũ aya magĩkuruhanio na mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ ya gũtetia thirikari. The IG has the ultimate responsibility or authority to protect every Kenyan. It is perturbing that the claim of abduction is associated with the police officers under the command of the IG. Yet to date, no response has been made to that effect. Maya magĩthiĩ na mbere na wa memba bunge la mwananchi gũkũ Nairobi ũmũthĩ nĩ matabanirie mahoya ma kũhoera ũgitĩri wa arĩa mararũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ, na ihinda-inĩ oro rĩu mehĩta makiuga atĩ matikũguoyohia na njĩra oro yothe magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ. Tuko na hiyo strength ya kufaitia rights za wananchi. Tuko na hiyo strength ya kujaribu kusik justice. Lakini hiyo justice yote mwenye anaweza ileta ni Mungu peke yake. Na kama venye Comrade Bush amesema, kuwa tunaopigana nao tuko kwa pichi yao. Tunaopigana nao wale watu ambao waliuliwa, wale watu ambao wako hospitalini wapate haki bila interference yoyote.
Ihinda-inĩ oro rĩu amebaya nĩ matetetie thirikari igũrũ rĩa kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kwagarara ihoto cia mũndũ, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mahande cira igoti-inĩ rĩa Afrika irathĩro magĩthitanga maabitha thirikari nĩ ũndũ wa njũragano iria ciahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Hata kama tunaogonja 2027 tumekataa kuinherit zile mashida zenye tunaweza solve saa hii. Kabla waende zile mashida zenye tunaweza solve saa hii lazima tungengane nazo to make sure tumezisolve. Justice anywhere in part of this republic is injustice to each and every one of us. That is why bunge la mwananchi is ready to pay any price. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Riboti yo ya Kimani Wangũnjiri niyo ĩratũnengereria mweke wa gũthũmũra rĩa mbere ũtukũ wa ũmũthĩ, no ndũgathiore mũtambo nĩ ndĩracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Enjoy StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital life. Na gĩtĩo kĩnene nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Na nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marũrũnganire na kũhinga barabara nene ya Thika Superhighway magĩteta kumana na kuongerereka gwa tharĩkĩra cia hiti kwa ihinda rĩa mĩeri 5 mĩhĩtũku. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ gũtharĩkĩrwo na kũragwo gwa kamwana ka mĩaka 5 hwaĩ-inĩ wa ira itũra-inĩ rĩa Nyasaba. Kamwana gaka karatharĩkĩirwo nĩ nyamũ ĩno mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ rĩrĩa karatũmĩtwo nduka. Rĩu aikari magĩtetia thirikari na rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ kwaga gũtangĩkĩra thĩna ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire. Mwandĩki witũ Mũmbi wa Chege nĩwe wĩna ici. Ona thengia ya thirikari kuheana kĩranĩro gĩa kũhĩtana na hiti iria ikoretwo ikiagagia mũingĩ kuma matũra-inĩ ma Juja na Wĩteithie, hiti ici no ithiĩte na mbere na kũnyamaria mũingĩ thutha wa kamwana ka mĩaka 5 gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ hiti. Kũrerĩkana kamwana gaka karatũmĩtwo nduka mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe hwaĩ wa ira rĩrĩa karatũnganire na hiti iria ĩragatharĩkĩire mageria ma gũkahonokia makĩringa ihiga. Kitu saa 1:30 kuna place inaitwa Flats ilichukua mtoto kwa mkono ya brother yake, katoto kadogo akinunua kwa duka, ikamchomoa kwa mkono na ikamkula. Sasa tunaulizaje? Hizi promises tunapewa na serikali, ni tutavumilia kuzika watoto wetu pieces, hata si mwili pieces hadi lini? Ninaumia na ninahusunika na ninaungana na wale wote wanatetea hii maneno, kuambia vyombo vya ulinzi hatujaridhishwa na kazi yao, kwa hivyo washughulikie hii. Rĩu hwaĩ moka matirĩ ũndũ no maratũteithirie kuma thinacara na ndagĩka 40 tũhũrĩte thimũ marakinyaga gũkũ. Nĩ gĩko gĩtigĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na morũrũ na marakara na kĩroko kĩa ũmũthĩ marũrũngana na kũhinga barabara ya Thika Superhighway mwena wa Ndarugo makĩorota thirikari na rũhonge rwa KWS nĩ kũmatiganĩria. Manapea fizi biskuti ya watu wa gemu wanasita wanasema hizi zimekuja, sio hiyo sinakurana.
hiyo inakulana kama wanaijua kwa nini waiondoi, na wamesema hiyo mara mingi sana, hata sio mara 5 ama 10. Muthenya wa Saturday thina sana ndeka 3 ngiuma thiete gutwarira customer iria hitio ndatunganire nayo haria tengeretio ni andu anduthi tiga ni ari andu anduthi mandeithirie nie ndingiriho ingiukite kwirorera ta mwana ucio. Ukiri uguo kamanda wa borithi mwena wa Juja Michael Mwaura augite hindi ya mucemanio wa maabitha augitiri na ruhonge rwa KWS ni maiguanire kwigira mitego nyamu ici iria ikoretwo ikiurura gicigo-ini giki. Mubunge wa gicigo giki George Koiburi akiuria muingi wa mwena uyu wiyukie mugunda uria watiganirio ni ene kware. Kwa ukweli inaonekana kuna ugonjwa ambayo imejitokeza inaitwa rabies ambaye inakuanga ya umbo, lakini kama imeshika hivyo fisi, na ndio amekuwa hatari sana kwa sababu kutoka zamani fisi haijulikani kwa kukura watu. Ndageria kwaria na andu mekuria Mandera, andu aria makoragwo magikarania muno na nyamu cia githaka, atongoria na manjira ni megututeithia na mitego matigakuhiririe ni tondu ni gugukorwo gwikiritwo nyama mitego-ini iyo, nyama cia kuhotithia hiti kuingira thiini wa mutego. Mutumia wa miaka 52 ni eriga gutharikirwo ni hiti ari mihango-ini ya wira mweri muhituku. Aikari makiuga andu 15 nio moragitwo ni nyamu ici. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Kugina kuo ruhonge rwa motungata ma urigitani NHIF ruri na thirĩ wa thirikari cia kaunti wa ciringi bilioni 30, iciarĩ bilioni 19 cia thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na ciringi bilioni 10 cia thibitarĩ cia mũingĩ. Ũũ nĩ kũringana na bodi ĩrĩa ĩrakinyanĩria mũtaratara mwerũ wa ũrigitani wa SHA, ĩgĩtarĩria atĩ mbeca ciagĩte kũrĩhwo kuona ministry ya kĩgĩna rĩrarekereria thirĩ wa rũhonge rũrũ wa mũigana o ta ũyũ wa ciringi bilioni 30. Meharĩria ma gũthamiria motungata ma ũrigitani kuma kũrĩ rũhonge rwa NHIF kinyagia rũhonge-inĩ rwerũ rwa SHA magĩthiaga na mbere. Thirikari cia kaunti no irakinyĩra mamirioni ma mbeca kuma kũrĩ rũhonge rwa NHIF, thirĩ ũrĩa rĩu ũrũgamĩire ciringi bilioni 30. Hindi ya gikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na bodi ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũiyũkia ũrũgamĩrĩri wa mũtaratara ũyũ. Bodi ĩno nĩ tarĩirie atĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe irakinyĩra mũigana wa ciringi bilioni 19 kuma kũrĩ rũhonge rũrũ, nacio thibitarĩ cia andũ kĩũmbe igĩkinyĩra mũigana wa ciringi bilioni 10. It is not that we are not paying public hospitals, but we are paying based on the available resources. Every 10th or 11th, we look at what we have been able to receive from the various contributors, mainly employers, and we distribute it across all providers, be they private or public. Ona gũtuĩka rũhonge rũrũ nĩ rũkoretwo rũkĩrĩha mbeca o kahora, mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Elijah Wachira atarĩirie atĩ nĩ mandĩkĩire ministry ya kĩgĩna makĩenda kũrekererio gwa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 30 iria nĩ thirĩ wa thirikari kũrĩ rũhonge rũrũ, mbeca iria itanyĩtwo kũrĩha mathirĩ kũrĩ kaunti. Total amount of money we are owed by the national government through various agencies and ministries is about 30 billion. It has been outstanding or pending bills that has remained for long because of lack of exchequer from the National Treasury, where we have the money, but the money is not received and it is to be dispersed to NHIF. So that's where the problem is in various of our programs, Linda Mama program, the indigents and other programs that we are running within the ministry, which you have not paid. I think what is outstanding from gĩikaro gĩa kamĩtĩ ĩno gĩtabanĩtio rĩrĩ gũkoretwo na wagagu gatagatĩ ka aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa NHIF. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩenda kũmenya nĩ aruti wĩra aigana megũkorwo magĩthamio kuma rũhonge-inĩ rwa NHIF kinyagia rũhonge-inĩ rwerũ rwa SHA. Stops the board and SHA from rolling out the process so that those who belong, those to be deployed are deployed. What is causing panic? I hear there's a new password that, they're changing. There's a password that has been changed.
So when they're trying to log in, and they find that some of them can, I think some of them can and some of them cannot log into the new password. Maybe you can clarify. Every staff that currently is employed with NHIF, we say that they will be given the first priority to transition to SHA. In the event that, as per the staff establishment, if they will not be recruited by SHA, then they will be retained, and then if there will be no vacancy, they can be posted to other MDS. Kwa ihinda rĩrĩ thibitarĩ 9,792 nĩcio ihetũkĩtio kũheana motungata ma ũrigitani rungu rwa mũtaratara wa SHA 2,008 arĩ thibitarĩ cia mũingĩ na thibitarĩ 7,784 cia andũ kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo. Kũngena kuo kamĩtĩ ya mĩgũnda National Land Commission nĩ ĩkuruhanĩtie honge itiganĩte cia thirikari ta KENHA, KERA, KURA, Kenya Railway Corporation na gũkorwo arĩ cio mũhĩnga mũnene wa kwaga kũrĩhwo kwa Akenya arĩa mĩgũnda yao ĩiyũkĩtio nĩ thirikari gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa mabarabara kana reri, kuona nĩcio icerithagĩria na rĩmwe ikaga kũmatũmĩra mbeca cia kũrĩha ene mĩgũnda ĩno. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Gershon Otachi ũrĩa uma mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ barabara, ũkui na waki wa manyũmba augĩte kwa ihinda rĩrĩ honge ici irĩ na thirĩ wa ciringi bilioni 56 cia Kenya arĩa metereire kũrĩhwo nĩ thirikari thutha wa mĩgũnda yao kũhũthĩka gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. Thutha wa kũng'athia gwĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ barabara, ũkui na waki wa nyũmba mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC nĩĩteire mwĩto wa kamĩtĩ ĩno na yekinyia mbere yayo ũmũthĩ, kũrĩa ng'etheirwo nĩ ciũria ciĩgiĩ gĩtũmi gĩa kwaga kũrĩhwo kwa Akenya arĩa mĩgũnda yao yegwatĩirwo nĩ thirikari na ĩgĩaka mabarabara. You are acquiring my land and building a road on it for public interest, and you are compensating me 5 years later. That in itself is in total breach of the Constitution. So if you are compensating me 5 years later, will you adjust the value of the Kenya shilling at the time of evaluation? NLC ĩkĩhiũka gwĩtetera yorotire honge itiganĩte cia thirikari iria itabanagia tabarĩra iciarĩ hamwe na KENHA, KERA, KURA na KRC nĩ gũkorwo itarĩ cia matũmĩra mbeca cia kũrĩha Akenya arĩa ciegwatĩire mĩgũnda yao harĩ thirĩ wa makĩria ma ciringi bilioni 56 kwa ihinda rĩrĩ. The Commission is yet to receive approximately 56 billion from the above acquiring entities, being Kenya shillings 43 billion from KENHA, Kenya shillings 1.2 billion from KURA, Kenya shillings 500 million from KERA, and Kenya shillings 11 billion from KRC to compensate the affected persons who surrendered their land for development of various projects spread across the country. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Gershon Otachi, harĩ mbeca ciothe iria matũmĩirwo nĩ honge ici cia kũrĩha Akenya kuma ituri itiganĩte, marekereirie gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ 100 kĩa mbeca icio, gũkũ kamĩtĩ mathingĩrĩirie gũtarĩria gĩtũmi gĩa gũkorwo matarĩ marekereria ciringi bilioni 3.9 iria ithiĩte na mbere gũkorwo irĩ moko-inĩ ma kamĩtĩ ĩno. The Commission is currently holding a balance of 3,958,724,886 for PAPs whose payments is at various stages of processing. But my point was, if you receive the money, it should be disbursed to the PAPs. Immediately, Chair. Immediately. Yes, But you have 4 billion. Did you receive it yesterday? How long have you had this 4 billion? Chair, I would ask the Director of Finance to shed more light. But as my chair said earlier, this have money owed to about 123 projects. And in a project, the two of us are siblings. We might be fighting over ownership. So because of that, there's already a registered dispute, and we may not be able to release these funds
unless the court decide or otherwise. Imwe cia barabara iria kamĩtĩ ĩno ĩgwetireire na mathirĩ manene Nairobi Expressway ĩrĩ na thirĩ wa ciringi bilioni 10.3 ĩrũmĩrĩirwo nĩ barabara ya Kenosaga na Marua na thirĩ wa ciringi bilioni 2.39. James Gĩchũrũ gũthiĩ nginya Rironi ĩrĩ na thirĩ wa ciringi bilioni 2.2. Rĩrĩ barabara ya Nairobi Western Bypass ĩrĩ na thirĩ wa ciringi bilioni 1.37. The commission have since been completed by the acquiring entities. Examples are Nairobi Expressway Road Project, Thika Road Project, Siaya Ruamba Road Project, Mwatate Taveta Road Project, Ejinja Bumala Road Project, Sokoto Gikambura Road, Iten Kapsowar, Limo Hospital Ilura Road Project, Nairobi Northern Bypass Road, among many others. Kamĩtĩ ĩno ĩkinyanĩirie gwĩta honge ici ciothe igwetirwo tarĩki 26 mweri ũyũ nĩguo itarĩrie gĩtũmi gĩacio gũkorwo itarĩ ciatũma mbeca ici. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura Wagunya. Riboti ĩyo ĩtũnengererie mweke ũngĩ wa gũthũmũra no ndũgathiĩ kũraya ndĩracokereria. Marĩtwa makwa nĩ Jacqueline Wanjikwa Maina na nyumĩte Kirinyaga Gĩcũgũ. Thahabu ndĩramĩonaga TV-inĩ na advert cia TV-inĩ na ũmwe family member aranjĩra wa Thahabu nĩ ũndũ na investite kwao na arandũma gũkũ njũke ũmũthĩ. Mũthenya ũmũthĩ ndoka kumwĩra taito yake na kuona project iria menacio mbere nĩguo ngorwo ngĩigithia kwao. Tĩri ũtĩteaga na ũngĩiga thĩinĩ wa tĩri nĩ ũthiaga ũkĩgĩaga value mũthenya na nĩ ũndũ wa nginya future na nĩ ũndũ wa nginya ciana nĩ ũgakũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda na mũno mũno thĩinĩ wa Thahabu. Kanitha wa Abba Faith nĩ ũragwĩtia kesha nene gatano gaka mweri 6 ĩrĩa ĩgakorwo kanitha-inĩ wao harĩa Kayole Central Mugendi Stage. Kĩgoco gĩgatongorio ndungata ya Ngai nĩyo Alexander John Mtume. Kesha ĩno nĩ ĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni wa Korintho wa kerĩ 6 mũhari wa kerĩ nĩ gũkorwo ekuga atĩrĩ hĩndĩ ya gwĩtĩkĩrĩka-rĩ nĩndagũthikĩrĩirie nĩguo mũthenya wa kũhonokanio rĩ nĩndagũteithĩrĩirie atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩguo ũyũ nĩguo mũthenya wa kũhonokanio. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira nya kibisa. Abiru chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ.
Mwiroreri nĩ ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite na nĩ atĩ ciama itiganite ciaruti wĩra sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ iheanĩte mũkana wa thikũ 14 wa kũgoma angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo yethete kĩhonia kĩa mateta mao. Atongoria a ciama ici meranĩte gũtharania motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ 40 angĩkorwo matigũkorwo marĩhĩtwo mathirĩ ma mĩcara yao ya mĩeri 3 mĩhĩtũku. Aruti a wĩra arĩa maheanaga motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na arĩa marĩ rungu rwa ciama cia rigitani KMPDU, kĩama kĩa manathi a gĩkĩro gĩa clinical officers, kĩama kĩa maabitha laboratory hamwe na ciama ingĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ marutĩte notithi ya thikũ 14 ya kũgoma angĩkorwo mendekithia mao matigũkorwo makinyanĩirio nĩ thirikari. Makĩaria na andĩki a mohoro, atongoria ciama ici matongoretio nĩ mwandĩki munene wa kiama kia KMPDU Davji Atela maugĩte no nginyanagia mendekithia mao mahingio arĩ hamwe na kũrĩhwo mĩcara ĩrĩa macerithĩirio kũrĩhwo ya kuma mweri wa gatandatũ nginyanagia wa kanana mwaka ũyũ ya aruti a wĩra rungu rwa ciama ici. Thirikari cia kaunti ciothe itigĩrĩre aruti aya a wĩra nĩ marahota kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũbango wa NHIF, ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti citume mbeca ciothe iria marengagwo mĩcara-inĩ yao kũrĩ sekta-inĩ iria ibatiĩ kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ, kuona makoretwo makĩrengwo mbeca ici kwa ihinda rĩa mĩaka 2 no itithiaga kũrĩ ibatiĩ. No way you can justify delayed salaries and accuse any other thing from any source to be a reason to expect that particular worker to be at work. So that's one thing that has to be implemented. If it is an obligation of your employer to provide you with a medical insurance, and they have not done so despite actions that you've taken, if you go to the hospital, you will not find the same care that you actually provide in other places. Money is being deducted from your payslip, because this is happening in counties where your loans have been deducted, your pensions have been deducted, your NHIF has been deducted, your SACCO dues have been deducted, but then they have not been remitted to the places where they should be. Atongoria aya nĩ mehĩtĩte gũthararia mĩhang'o ya ũrigitani angĩkorwo mateta mao matigũkorwo maiguĩkĩte kwa ihinda rĩa thikũ 14. We will not listen to stories. As we have worked as workers, and the responsibility of the employer is to ensure that our welfare is maintained and we are paid salaries on time and all that deductions are remitted. We are not going to compromise the welfare of our members. We are ready to fight and we are going to put in a serious fight. Mwena-inĩ wake mwandĩki munene kĩama-inĩ kĩa rigitani ya gĩkĩro gĩa clinical officers George Gibore nĩ ugĩte nĩ mageretie kwaranĩria na thirikari cia county no gũtirĩ ikinya ritacukĩtio. Na tumeendelea kuongelesha gatuzi ili waweze kufanya hivyo, lakini hawataki kufanya hivyo. Nataka kama vile ametaja kipengele 31 sheria ya waajiriwa inasema vile ambavyo hiyo inatakiwa kufanywa na wamekiuka kipengele hicho. Rĩu ciama ici nĩ ciũrĩtie thirikari nene na cia kaunti hamwe na honge iria irũgamĩrĩire sekta ya ũgima wa mwĩrĩ gwĩka mĩtũkĩ na gũtangĩkĩra mendekithia maya narua ta ũrĩa kwahoteka. Whatever we are asking here is not a favor, it's something that the government must do and need to do it as quickly as possible so that we can normalcy can be able to return to other counties. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na tulio maũndũ-inĩ megemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ inyitanĩire na thirikari cia county gũtambũrũkia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ matũũra-inĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ mamũkĩra motungata maya na njĩra ya raithi na nginyanĩru. Kũringana na thirikari cia county, ũnyihu wa kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra motungata macio nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩragirĩrĩria thirikari gũkinyanĩria kĩoneki na matanya ma gũkinyanĩria ikĩro ciothe cia Akenya. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Melissa Kaunti ya Naikuru, Nyeri, Mombasa, Vihiga, ũndũ ũmwe na Garissa nĩ imwe cia iria ikinyũkĩtie ikinya mbere harĩ gũkinyanĩria motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ.
Kũringana na thirikari cia kaunti, ateithĩrĩria a arigitani matũũra-inĩ nĩ mateithĩrĩirie mũingĩ kwamũkĩra motungata ma ũrigiti na njĩra ya raithi, na oho mũingĩ ũgataũkwo ikĩro cia thibitarĩ iria mabatiĩ kũmatha motungata matiganĩte. PCN was meant to make sure that there is that horizontal, vertical, upward kind of referral is strong, and that when we link the populations to the facilities, is that the best facility that they can go to? The Ministry of Health is deliberate at revitalizing primary healthcare services through reimagining and reorientating the healthcare systems to shift from dominant curative approach to a whole systems approach, embracing broad-based interventions, prioritizing preventive and promotive interventions, and establishment of PCNs which stand at 191 out of the targeted 315. Hamwe noguo ministry iranĩire kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti nĩguo gũtigĩrĩra Akenya a ikĩro ciothe nĩ mamũkĩra motungata makinyanĩru gũkũ makĩranĩra gwĩkĩrĩra mũbango wĩgiĩ gũkũrana na kũrigĩrĩria mĩrimũ mbere ya ĩtheremete nĩguo kũhũthia mĩrigitĩre. We could be able to refocus on the preventive promotive pathway for us to deliver in this country. We know we will drastically reduce the expenditure within the HPTs, and this has been made evident. Ona kũrĩ ũguo thirikari cia kaunti nĩ ikaĩte ũkunderu wa kĩgĩna magĩtarĩria nyingĩ cia kaunti ikoretwo ikĩgaĩra sekta ĩno gĩcunjĩ kĩa 7%, mũigana ũrĩa matarĩirie nĩ ũrarigĩrĩria makinyanĩrie mĩbango ĩtiganĩte. No gũgũkorwo hihi nĩ kũrĩ na andũ matekũhota kumanage gũkorwo makĩona mbeca irĩkũ mbeca icio, no nĩ twĩkĩrĩte still mũtaratara wa atĩ mũndũ ũcio angĩũka no ekũhota kũgĩa na ũrigitani tondũ nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga waiver system. Koguo mũndũ ũcio ti atĩ nĩ egũka thibitarĩ na ainũke atarĩ na ũrigitani. Thĩna ũngĩ ũgũmĩire mũbango ũyũ nĩ ũnyihu wa indo iria ihũthĩkaga gũtangĩkĩra arwaru thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa level 2 ũndũ ũmwe na level 3, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩrio nĩ ũnyihu wa kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga kũgũra indo icio rũhonge-inĩ rwa KEMSA. Ũkona hihi hĩndĩ ĩrĩa andũ marona ta maraheo free services nĩ megũtiga kũrĩha insurance kana NHIF. Na nĩ mbeca iria nĩ cingĩacoka insurance yarĩha cicokio mathibitarĩ-inĩ na ihote kũ-build kiti ĩno itũ ya health service fund. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Maabitha a borithi kuma itũra-inĩ kana gĩcunjĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo ũmwe agĩkuruhanio na ũthondeki na wendia wa njohi cia ibango mũciĩ-inĩ ũmwe itũra-inĩ rĩa Kiamburũrũ. Hĩndĩ ya birigiceni ya maabitha a borithi nĩ mahithũkirie indo itiganĩte cia gũthondeka njohi thumu, arĩ nĩ hamwe na ndiramu 3 cia ithano, thigara cia magendo, cuba cia njohi iria kũrerĩkana irarogotagwo kuma irabu-inĩ itiganĩte Gĩthũngũri hamwe na indo ingĩ. Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ thutha wa maabitha borithi gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ atĩ kũrĩ na mũndũ ũrathondekera njohi cia ibango mũciĩ-inĩ gwake itũra-inĩ rĩa Kiamburũrũ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, marekinyirie mũciĩ-inĩ ũcio na gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũmwe. Hĩndĩ ya birigiceni ĩyo borithi marahithũkirie nduramu 3 cia ithano, cuba na ikunĩko hũthĩre cia kũrogotwo irabu-inĩ, thigara cia magendo, mĩhũri ya KRA gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ ũhoro nĩ ũratũkinyĩire tũrĩ rũhonge rwa wathani wa matũra National Government Administration na borithi atĩ kũrĩ mũndũ ũrathondeka njohi njũru, ĩno njohi ngananie kũrĩa itũra rĩa Kiamburũrũ Komothai Division. Nĩ njohi kũrerĩkana ĩkoretwo ĩkĩenderio mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte ma Gĩthũngũri na marĩa marigicĩirie. Tũrakorana na mĩtũngi kana ndiramu 3 ciĩna lita 500 cia kemiko ya ethano. Oho nĩ kũrakorirwo cuba iria hũthĩre ciũnganĩtio mbaĩ-inĩ nĩcio irahũthagĩrwo gũpaki njohi ĩyo njũru, na kũrakorwo ikunĩko cia macuba ngonia nuthu na seals ngonia nuthu.
Amwe ya maabitha borithi gũgĩtuĩka nĩ makoretwo makinyitanĩra na endia a njohi thumu rĩu makirutirwo mukana wa gũbutwo wĩra. Patrick Mwangi nĩ DCC wa Gĩthũngũri agĩtarĩria. We recovered ethanol, we recovered cigarettes and other things. It is our duty to ensure that there is security and the people are safeguarded from these illicit brews. And we are going to take stern action against anyone who is doing this and doing such kind of businesses which are destroying young men of this locality. Na nĩguo kũhotana bara ya njohi thumu, Mwangi arauga no nginya honge ciothe cinyitane moko naguo mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ borithi. Mĩtugo ĩno ya kwenderia anake njohi ngananie, anake makarega wĩra, anake makeremwo, anake magathũka, tũhote kũnina ndeto ĩyo matũũra-inĩ na wĩra wa mũingĩ ũthiĩ na mbere kũrutĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwoguo tũkũhoya tunyitane moko tũrĩ makanitha, thirikari, atongoria matũũra na mũndũ wothe wa wendi mwega wĩna information yothe ĩngĩtũteithia ikinyere ofisi ya DCC, ikinyere machifu maitũ, ikinyere OCS maitũ. Mwĩkũĩrwo atanyĩtwo gũgakinyio igoti-inĩ rĩa Gĩthũngũri mũthenya wa rũciũ. Calling upon the members of the public to continue giving us information and sharing any kind of information anytime you reach us and give us the information, and then we will swing into action. So I want to applaud the members of the public for such a good information. They should not shy off, just come and we will act. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni hũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Agikoro nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria. Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwĩroreri na gĩtĩo kĩnene rĩu njĩtĩkĩria ngũingĩria iharo-inĩ tũmenye nakuo gwatinda atĩa. Na twambĩrĩrie na riboti ya kĩeha, na nĩ atĩ mũteng'eri wa bũrũri wa Uganda Rebecca Cheptegei nĩ akuire rũcinĩ rwa ũmũthĩ akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Moi Teaching and Referral kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Cheptegei akoretwo thibitarĩ-inĩ ũyũ kuma mũthenya wa Kiumia ũtukũ thutha wa gũcinwo nĩ ũrĩa kũrerĩkana ararĩ mwendwa wake na kũmũtiga na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ wake. Na mwandĩki witũ Ng'ang'a wa Nyokabi nĩ ũratũhe ici. Gay arari no ũkũrũ wa mĩaka 33 gũkinyanĩria na gĩkuũ gĩake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na kũringana na ndagĩtarĩ mũnene na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Moi Teaching Referral Hospital, gĩkuũ gĩa Cheptegei kiumanĩra na ciĩga ciake cia mwĩrĩ kũremwo kũruta wĩra ona thengia wa mageria mao ma gũthaitĩra muoyo wake. During the course of her stay here, we've done all that we could for her. She had a severe percentage of burns, which unfortunately led to multi-organ failure.
which ultimately led to her passing. Magicaka ya gikuo gĩa Cheptegei, family yake nĩ monanirie kĩeha kĩao, makiuga Cheptegei ararĩ ũteithio mũnene kũrĩ o, ũndũ ũmwe na ciana ciake cia airĩtu igĩrĩ iria atigana thutha. Kupoteza msichana yangu ambaye nilikuwa nategemea, alikuwa anatusaidia kwa njia ya utatanishi ambayo Mungu hakuwa amepangia safari yake. Na uchungu sana kwa sababu nimepoteza dada yangu namba 2, namba 4. Sina mengi ya kusema, lakini Mungu atashika yote. Oho nĩ monanirie kwaga kũiganĩra nao na honge cia ũgitĩri na ũthuthuria, kuona gũkinyanĩria na rĩu gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkĩtio rĩa gũikia ngono mwĩkũĩrwo mũnene wa gĩkuo gĩake Dickson Ndiema. Huyu mhalifu mwenye ameua msichana yangu yeye ni muuaji. Nasikitika kuona ya kwamba sijaona kitu chochote yenye inatendeka kupitia kwa serikali. Nikiona ya kwamba yeye yako hata saa hii akikuwa tayari anaweza toroka ama wafanye chochote wakimbie. Kĩama kĩa mahenya gĩa bũrũri wa Uganda nĩ gĩcakaire gĩkuo gĩa Cheptegei, gĩkiuga gĩkuo gĩake nĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa Afrika ya irathĩro. Mwena-inĩ wake minista wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen nĩ acakaire gĩkuo gĩa Cheptegei, akiuga ikuo cia ateng'eri makĩria kũrĩ airĩtu itibatiĩ gũkorwo ikĩhanĩka kumana na ngahĩha cia kĩmũciĩ. Ngwatanĩro ya ambunge ya atumia Kewopa onayo nĩ ĩkũmithirie na njĩra nene gĩkuo gĩkĩ, makiuga nĩ gũbatiĩ kwambĩkwo mawatho ma kũgitĩra ateng'eri airĩtu arĩa ikuo ciao ciongererekete. It is essential that as a society we confront the deeply ingrained culture of gender-based violence and hold perpetrators accountable. No woman should lose her life simply because of her gender or her personal relationships. We urge the government to intensify efforts to address domestic violence through stronger legislation, better protection mechanisms, and widespread community awareness campaigns. We join the call for an end to this devastating cycle of violence against women. Mashindano-inĩ ma mwaka ũyũ ma Olympics, Cheptegei nĩ arũgamĩrĩire bũrũri wa Uganda ihenya-inĩ rĩa marathon, na gĩkuo gĩake kumana na mbara cia kĩmũciĩ gĩũkĩte thutha wa ateng'eri a kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Agnes Tirop ũrĩa wathecangirwo na tũhiũ nĩ mũthuriwe mwaka-inĩ wa 2021, ũndũ ũmwe na Damaris Mutua mwaka-inĩ wa 2022. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. I wanted to go see the rings on the Eiffel Tower and it is. Nĩ riboti ya kĩeha nĩ yagĩrĩire gũkũmithio na njĩra ciothe iria ingĩhoteka. Haro cia kĩmũciĩ itiagĩrĩire na makĩria hĩndĩ ciakinya nginya mũndũ nĩ ekũraga ũrĩa ũngĩ na atirĩ gĩtũmi ona kĩrĩkũ kĩngĩtũma ũhoro ũcio ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Tũkwĩhoka mwĩkũĩrwo ũcio nĩ ũkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho na anyitĩkane na ihenya ũrĩa kwahoteka. Tũgĩcenjia ngia nĩ atĩ timu ya bũrũri ya Harambee Stars nĩ ĩtabanirie meharĩrĩria ma mũthia ũmũthĩ kwambĩrĩria thabarĩ ya gwetha tigiti wa AFCON ya mwaka tũrorete mũthenya wa rũciũ ĩgĩthaka na bũrũri wa Zimbabwe. Harambee Stars marĩ bũrũri-inĩ wa Uganda kũrĩa ngucanio ĩno ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nelson Mandela Stadium kwambia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Thutha ũcio wa ngucanio ĩno gũthira, imwana ici cia gũkũ bũrũri-inĩ ikambĩka thabarĩ nginyagia bũrũri wa South Africa kũrĩa magathaka ngucanio yao ya kerĩ ya gĩkundi gĩkĩ na bũrũri wa Namibia. A few months ago we played against them and yeah, it's a difficult opponent, but we are sure it will be a difficult game. I think it's an advantage to every team to play at home. We miss the support from our fans, but I'm sure even from here we'll be able to get their support. This is of course a big problem because these are players who are not watching the match. These are the match decider for us, especially right back, central defenders, and our goal getter Michael will miss. So this is a big problem for us. So, but it doesn't mean if Zimbabwe think it will be a walk in the park, I can promise.
Na muthia thutha wa kurikia mari namba 5 macindano-ini ma mahenya ma thi ma anake na airetu a thi wa miaka 20 bururi-ini wa Peru, timu ira rarugamagirira bururi wa Kenya mahenya-ini maya ni cokereirie guku bururi-ini rucini rwa umuthi. Timu ino irarikirie iri namba 2 hari timu cia gitaru kia Afrika thutha wa Ethiopia makimathira ngoga 7 cia dhahabu, 3 cia silver na 1 ya bronze. Ngoga cia dhahabu cia Kenya irahotirwo ni Edmund Serem ihenya-ini ria anake ria mita 3,000, Sarah Morai ihenya-ini ria mita 800 na undu umwe na Andrew Kipto Almesi ihenya-ini ria mita 5,000. Maana yuko rais, nilipata motivation kutoka my parents, my coach and my sister Mary Mora. Wamekaa wakini motivate sana, wakiniambia Sarah, you can do it. Kwanza niko na furaha sana, ilikuwa ya World Athletics na nilijaribu kupigania nchi yangu. Kulingana tu na mazoezi yenye nimefanya kwa camp na pia support kidogo ya wazazi. Walikuwa wananiambia tu kwa sawa. Kitu ilinipushe ni motivation babangu amekuwa akinipea. Yeye kila siku ananiambia Edmund, unaweza, una uwezo ya. So my dad. Na mwirori mwende hau niho tugwikirira gaturumo mutaburuko witu wa mohoro tukwa umuthi. Ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo cagurite Kameme TV. No itana umagara nyambe njire pole family ya Mwaria. Ino ni family ya Shushu Phyllis Jerry wa Mwaria kuma itura ritu kuria Kiagoci Kiruri ni undu wa gutigwo ni nyina wa